Muthenya wa umuthi thiini wa gicunji gia keri na nigetha tutikarituhanire no ngwihoya wambe ucoke gicunji-ini kia mbere tugithurima uhoro wigie Biblia na nikio kwina ndini nyingi twina aria meitaga nio ene Judaism ene Biblia aria mahuthagira Old Testament twina Messianic Jews aria mahuthagira Old Testament na New Testament makihuthira na magihuthira ciugo iria ciumanite na Kiebrania tugacoka tugoka kwi mu Kristiano uria huthagira maritwa maria marikitie gutaurwo eke tuikare thiini wa gicunji gia keri nigetha tukorwo tugitereta ndereti ino na muthenya wa umuthi twina uyu wanyu ikori dunya zu ithayo ndithayo na thengiu muno na muthenya wa umuthi turaingira gicunji gia gaka gia keri gia kumenya uhoro wigie Biblia niki no wathikiririe tuhiri ungi ndwariho twari na mundu witagwo Kagotho ndiga no wathikiririe tukiuga ati Biblia ino noyo rahuthika na gikorwo noyo huthikaga na noyo kitu witu wihokete ukumenya atia kana ndugerete raini ya nduma agikorwo noyo rahuthika nduma-ini tondu gikorwo koguo ni kuonania atiriri guthoma to guthoma no guthome ure na no uthome uhonoke uteithike umuthi wina ki muthenya wa umuthi tukwenda gukunyita ugeni twina mundu gwitwo Rusho Mwangi thiini wa tabarira itu ya Kijiji Official thengio family ni tondu wa gutwenda na riu tugithie guikara thi nigetha turunge maundu maingi megie Biblia nigetha umenye niki giki urathoma urateithikira ha thiini wa kirikaniro tondu ni twathomirio na hindi iyo ingi kirikaniro-ini giki ni kuri ciugo cia mundu ni kuri ciugo cia Ngai na no kuri ciugo cia Saitani o thiini wa kirikaniro kiriku ukorwo ukamenya atiriri ona umenye he undu ngina cia Ngai ciothe cia Ngai he kiugo kia Ngai utangiamba guthoma utambite guthoma kina taru kwa muhiano mathani macio maya 10 mabangitwo na divine order hena gitumi kia ria mbere rikori kia ria mbere na tirio ria muico koguo hena divine order ndigana twanyitana koguo ndungiugo kwambia na ra 10 iria thani ria gatano rigo gatea thoguo na nyukwa koguo utanatea thoguo na nyukwa urabatara kwamba gutia hena mangi mana mbere reke muthenya wa umuthi tumenye maingi kuhusu uhoro wa kirikaniro na ngunyite ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri witu wa Kijiji Official ngatho cia mwanya ni inyu mukoretwo mugitwariria muga subscribe muka like muga share na tutanaikara thi njitikiria mundu gwitwo Rusho nyambe njiriria andu aya twina mawira maita meritu mawira ma kuria mwena wa Europe mawira ma Europe. This is 100% sure bet mawira ma Europe kungikorwo we ni urenda wira kuria mwena wa Hungary kungikorwo we ni urenda wira kuria mwena wa Serbia twina mawira macio meritu for now na kahinda karia ukuyuria twakuyuriria wira waku take only 45 working days tondu ni work visa kwoguo twakuyuriria ugutekio 45 working days thengio ni nyu mukoretwo mugiuka thengio kwi Ngai ni aria makoretwo magithiwira thengio kwi Ngai ni aria me process-ini thengio kwi Ngai ni nyu mutwitikitie na mugatuhurira thimu hindi ciothe tukwenda kumunyita ugeni muthenya wa umuthi tugithi na mbere na tabarira no itu na Ngai witu amurathime thengio ni guikara hau na ni thengio ni gutwenda uikare o hau ndugathiore mutambo ucio uikare o hau twambe tumenye maingi megie kirikaniro nikajurie kiuria 45 working days ni kuga Monday to Friday hatire na weekend hatari weekend icio ni kuga ni wiki kenda toro o wiki ina thiku ithano ciake cio ruti wa wira ni wega ugakerethera andu nigetha matigaritare na mawira matiganite manjie gukuruma alafu qualification no gukorwo mundu ni mawira ma moko non skilled work not skilled ni non skilled work mawira ma moko mawira ma factory mawira ma mikawa mawira macio mothe mawira ma kupaki indo thiini wa factory mawira ma kupaki indo thiini wa tarutwe na mawira ma guthondeka mats cia ngari ici tuhuthiraga mawira macio mothe twinamo na ni sure bet 100% sure bet na ni thiko 45
muthenya uria woka ware documents ciaku urabatara passport ukabatara good conduct ukabatara kindu gigwitwo certificate ciaku cia thukuru na nitugwicoka tugigwike kindu gitagwo medical test nigetha tukione we fit gukorwo gikiruta wira warikia kurehe indo icio riu tugakuhe 45 working days ni ngatho muno na yo qualification ya guikarania na Ngai ni kuigua watho na wira. Thank you. Karibu sana kuma riu twambiriria video ino nginya hindi iria turi kimiriki. Thank you. Nä tå gå kå nyita å geni mwä roreri wa Kijiji Official na nä thengio nä gå ikarania hamwe na ithuä na tondå tå tikwenda gå te mahinda tå kaga haha twä na må ndå gwä two Ruco tå gä thiä gwä ciria nä hä ndä tå rambä rä ria nake producer akoya moko na igå rå akauga rä u ona kamera tå kaigua mbu rä u tå tikwenda gå te mahinda nä tå kwenda gå thiä na mbere na gä cunjä kä u kä ngä gä a kerä nä getha tå menye maå ndå maingä megiä Bibilia na nä getha tå gä hote gå gä teithia mwä roreri witå. Rä u nä ngatho rä u nä tå koragwo tå kiuga wega Bibilia ĩno no ĩhũthĩkaga na ngũire Bibilia ĩno nĩ koragwo ĩcetetwo kaũndũ ta rĩu ketambe twarie ũhoro wa Jesũ tondũ Jesũ nĩwe maini Jesũ nĩ akoragwo ũcetetwo kaũndũ ũmũthikĩrĩrie ũre kana wage kũmũthikĩrĩria ũre na rĩrĩa kuuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahingaga Jesũ nĩ morĩte na andũ arĩa mathikagĩrĩria Jesũ nĩ morĩte nĩguo ĩcetetwo aya mathikagĩrĩria Jesũ ri morĩte kũringana na arĩa nao aya mathikagĩrĩria Jesũ marauga arĩa nĩ morĩte kũringana nao kũringana na Ngai nĩ morĩte kũringana ũrĩa ũthamaki wacetire wathikĩrĩria Jesũ ũkora wa kũmũthikĩrĩria ũgakorwo nĩ ũrĩte bado na rĩu tũgĩtuagĩrwo nĩkĩ mahĩtia ma tũgĩtuagĩrwo nĩkĩ na nĩo magĩ complicate ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩti witũ korwo tũrĩa tuire tũngĩrĩ gaburi tũtirĩ atuire Ngai nĩ gũkira akirĩte ngina andũ merũ andũ marĩkia kwĩrwo nĩ matiga gũtuĩka innocent rĩu no moragwo ndigaranyita andũ matiĩkaga atĩa yani korwo nĩ tũĩ thĩ ĩno ndĩngĩrĩ ũguo ĩngĩrĩ nyinamanie tondũ tũngĩhagia rĩu na rũtũrĩ tũngĩrwo twĩhagia na rũtũrĩko ta nyita wega wathikĩrĩria woka ndũmĩrĩri nĩ amba ya hijackwo no nyite wega atĩrĩrĩ Jesũ nĩ ngwĩraga nĩ ũmwe wa arĩa nĩ ũmwe wa andũ kana nĩ ũmwe wa arehia ndũmĩrĩri arĩa super no githĩ Jesũ tiwe ndũmĩrĩri mwenyewe no rĩu hĩndĩ okĩte gatũrũme nĩ ũmwe wa super ndũngĩmũtara mũnabii yani nĩ ũgũkaroka ta mũnabii no ndũngĩmũtara mũnabii ekũnene igũrũ ndigana nyita rĩu rĩ nyita wega he maũndũ aheanaga na akaheana mĩtaratara mĩtaratara ĩyo ĩngiunwo ũgakora injiri ya Jesũ ti muoyo ĩngĩkũhe no igwetheire gĩkuũ ndiganyita kũringana tu na mĩtaratara nĩkĩ kĩti twanathoma nĩ tũthomaga tũkona Jesũ erwo nĩ mũtumia mũkanani honeria mwana amwĩroreria ũguo tataraigua ndikwanyita rĩu twendaga kũrehe ũbuthi tũgĩbundithania injiri kana andũ makĩhunjia mendaga kũrehe ũbuthi wa mũkanani mendaga kuonania atĩrĩrĩ ta rĩu ngĩjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma Jesũ amũrore ũguo ndaramwarĩria akamũigino ĩtiguo ĩregua arakĩmũigino na aramba ũtigia atĩrĩrĩ nĩ kũnyua nyuĩte atĩrĩ nĩkĩ aramba kũmũigino aramũigino nĩkĩ gĩtũmi kĩu ũguo twĩna kĩo gĩtũmi kĩu ũguo gĩtirĩ na roro thĩinĩ wa injiri tondũ twenda tũkĩrũge gĩtũmi gĩkĩ gĩa kũigino ũũ kĩgĩkĩrĩa atũma aigino mũtumia mũkanani 1524 ĩno 1524 ĩno Mathayo kethome ĩno tondũ anjĩrie thomaga ĩno Mathayo 1524 15 tũtanjia 21 aya Mathayo 15 twambĩrĩrie hau 21 nake Jesũ akiuma hau akĩehehera agĩthiĩ ndere cia Turo na Sidoni na rĩrĩ mũtumia mũkanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ njiguĩra tha
mwathani we mũrũ wa Daudi mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono ũru nĩ ndaimono ũru nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ mwĩre athiĩ tondũ nĩ arakaya agĩtũrũmagĩrĩra ũguo menyite atĩrĩrĩ to ciugo icio mũndũ ũyũ nĩ ikarangĩte tondũ nginya nĩ aramauma thutha na haha Jesu nĩ acokia wa mbere atĩrĩrĩ ndamwĩrire ũndũ wa mbere ndambire kũmwĩra ũndũ no nĩ agenderea agĩthiĩ na mbere kũmũrũmĩrĩra akĩanagĩrĩra Jesu akiuga atĩa arutwo na nĩo mamwĩrire kĩmwĩra aca mũingate rĩu kĩmũingate angĩkorwo ndũgũkĩmũhonia mwĩka atĩa mũingate akĩmwĩra atĩa nake Jesu rĩ nĩwe wamũcokeirie nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ aingĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli ndiatũmirwo thoma wega nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ Jesu atũmirwo kũrĩ andũ arĩa mena watho ndatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga arĩa mena watho njĩkaranyita ĩyo nĩyo tofauti ya Mũisiraeli na mũndũ wa ndũrĩrĩ tofauti ndiarĩ gũciarwo Mũisiraeli ti ati aciaragwo atĩ ndakanua nangĩ magaciarwo nganakĩ ndikaranyita othe maciaragwo ũndũ ũyũ ũmwe tofauti yarĩ atĩrĩrĩ Mũisiraeli na watho aya angĩ matiri na gĩtũmi kĩa Jesu gũka kwĩ Mũisiraeli okire kwĩ Mũisiraeli tondũ nĩwe wĩna watho tu so to qualify nĩ gũkorwo nĩgetha ũkinyanĩre kwarĩrio nĩ Jesu no nginya ũkorwo wĩna wa wow Jesu ndarenda mũcemanie na nĩkĩo Jesu akira aramũkirĩra tondũ mũndũ arenda kũgera ndirisha handũ wa mũrango we wegera gate Jesu nĩ mũkũiguithania na gate nĩ watho ũyũ ndagerete no nĩ oka kuga ahonerio ndigane twanyitana rĩu nĩkĩo Jesu aramũkire arutwo makiuga mũingate to nĩ arathiĩ agĩtũrũmagĩre Jesu agĩcokia atĩa Jesu akiuga ndokĩte ndatũmirwo nĩ ũndũ wa andũ angĩ tiga ng'ondu ĩrĩa yũrĩte ya mbarĩ ya Isiraeli ũmũthĩ tuga mbarĩ ya Mũisiraeli andũ mekwanja kuga atĩ tũtakĩrĩ Isiraeli nyita wega nĩgetha ũqualify ingĩra watho-inĩ ngiterera hau ũguo eti mbere ĩyo wathiaga ũguo nĩgetha mũndũ agecirie ũguo tondũ mũndũ akuga atĩrĩrĩ aya angĩ ithu angĩ tũgũkĩona muoyo atĩa katuga andũ mekũria ithu angĩ tũrenda Jesu tũgũqualify atĩa ũhoro wĩgiĩ Jesu Isaia 56 hau 56 haha thomera kwa njĩmwe Isaia 56 Jehova ekuga atĩrĩ tũrai mũmenyereire matuĩro ma cira wa kĩhoto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu nĩ ũndũ ũhoro wakwa wa kũhonokanio ũkirie gũka onaguo ũhoro wakwa wa ũthingu ũkirie kũguũranĩrio gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio ona mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũikaraga amarũmĩtie mũno o we ũrĩa ũikaraga amenyereire mũthenya wa thabatũ agatiga kũũthũkia ona akagirĩrĩria guoko gwake gwĩka ũru ningĩ mũndũ wa kũngĩ nĩ ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ kana ti ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ tũthiĩ na mbere qualification ningĩ mũndũ wa kũngĩ ũrĩa wĩgiritanĩtie na Jehova ndakanarekwo arie oige atĩrĩ ti-itherũ Jehova nĩ ekũnyamũra andigithanie na andũ ake nyita wega mũndũ wa kũngĩ ndakanarekwo auge nyita wega kana arie kinyume auge atĩ Ngai anjigĩte kando ekĩte atĩa mũndũ ũcio qualification nĩ kĩ thiĩ na mbere ona kana mũndũ ũrĩa mũhakũre arekwo oige ũũ atĩrĩrĩ niĩ ndarie o ta mũtĩ mũmũ nĩ gũkorwo ha ũhoro wa andũ acio ahakũre mamenyagĩrĩra thabatũ ciakwa
mamenyagirira thabatũ ciakwa na magethurĩra maũndũ marĩa ndĩkenagĩra nĩmo na makarũmia kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ Jehova ekuga ũũ nĩ ngamahe handũ thĩinĩ wa nyũmba yakwa harĩa harigicĩirio na thingo ciayo ona ndũme magĩe igweta rĩega gũkĩra rĩa kũgĩa na ihĩĩ ciao o na airĩtu ti-itherũ nĩ ngamahe rĩtwa rĩrĩa megũtũũra metagwo tene na tene rĩrĩa rĩgacoka kũriganĩra rĩtagacoka kũriganĩra. Ngũria atĩrĩrĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ angĩũka hingie watho nĩ mũicirathi nĩ atuĩka mũicirathi kana nĩ atuĩka automatically endererwo ndakanarekwo nginyagia ndĩ wake ndĩ kando. Koguo atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa ndũrĩrĩ ũbuatĩte watho Jesũ nĩ aramũingata haha aca ndaramũingata ngĩthikĩrĩrie. Koguo ndahingĩtie watho nĩkĩo aramũkirĩra. Ĩni okay kĩnyite wega ũcio nĩguo mũtaratara wa Jesũ wa ma mũtaratara wao wa Jesũ wa ma. Mwena wa nduma nĩ kũhunjagio Jesũ na rĩu haha nĩho ngwĩciria 99% ya hunjia mabatiĩ kũigĩrĩrwo banga matemo. Nyita wega ũcio nĩguo Jesũ oiga to qualify kinyanĩra nĩgetha oke nĩgetha akwĩre no nginya ũkorwo wĩiguĩte tondũ nyita wega Jesũ aroka gũgũthambia mehia marĩa ũrarĩ namo no agũthambie mehia marĩa ũrarĩ namo o ũgĩthiaga na mbere na mehia no athiĩ no oke gũgũthambia mehia ũtoĩ mehia nĩkĩ ũragĩthambio kĩ ndũngĩthamba ndoro ũtarĩ na ndoro ĩyo na kana ũtoĩ nĩ ndakwĩria atĩrĩrĩ oda ya Mathare saini ya mbere kuonania wĩ mũhonu kana nĩ ũrahona nĩ gwĩtĩkĩra nĩ warwarire ũranjia gũikia nguri ũkiuga ndirĩ ndarwara no nyororo ongagĩrĩrwo. Rĩu rĩ ũngĩũka direct kwĩ Jesũ wa mbere nĩ kuuga ugaga na kanua ndĩ mwĩhia no ũngĩoroterwo mehia ma kuuga ndũgatharia kana ndũkaiye thimũ teno ũkanjia kuuga Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ katiguo gũtwĩkaga. Nyita wega gĩthomo gĩkĩ rĩu kĩa Jesũ gĩgĩbundithio nĩ Illuminati ũtwaragwo express kwĩ Jesũ. Nyita wega na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ti kĩrĩa twathomaga hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwanjũkĩire nakĩo kĩa Saitani no kĩo twakĩonio nĩ ndipa gũkĩra nginya gĩkĩ kĩna ciugo ndaure wega kana ti kĩhiũra hiũrio rĩu ona ti kĩrute mĩhari ĩmwe ta gũkũ kwa kĩu nĩkĩo complete. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ũgĩbundithio injiri twambe tũhũthĩre Biblia ĩno ũgĩbundithio injiri ya Jesũ nĩ nduma-inĩ ũthomithagio express ũkamba kuonio Jesũ no hinya wake nĩ ũrĩkũ yani gũtirĩ kĩndũ ũrahithwo. Ũbundithagio Jesũ nĩ ahotaga Jesũ nĩ mũhonokia no ndũgeragio watho-inĩ twĩ sawa no Jesũ arauga order no nginya ũgere watho-inĩ. Rĩu ũkaga ũkareherwo Jesũ wothe Jesũ nĩ ahotaga nĩ aringire ciama nĩ ahonokanagia no ndũngerekwo wathĩke ndũnagera ku watho-inĩ ukerwo Yesu ni yote ndani ya yote wewe Illuminati. Nyita wega injiri ya Jesũ ũbatie kwamba kũigua watho ũngĩaga kwagamba kũigua watho na nĩ ũrauga Jesũ nĩ mwathani already wĩ gwa Saitani na nĩho ahunjia othe marĩ na nĩho kanitha ciothe irĩ tũbundithagio ũnyite wega tũthomithagio Jesũ nĩ ahonokanagia tũtambĩte kũmenya mehia nĩ marĩkũ. In other words tũbundithagio mehia exactly tũbundithagio o Jesũ wĩ tha Jesũ mwega no tũtibundithagio mehia. Gĩthomo kĩu ũguo nĩ kĩa Illuminati. Illuminati nĩ ndũ nĩ kĩa mwena andũ arĩa maugaga nĩ yathi arĩa matarũmagĩrĩra Ngai na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ andũ he kĩhunjio gĩbundithagio kanitha
care, we are free. We are not under the law. That is demonic. Kiu nikio meini. No condemnation. Kuri aria the metikitie Ngai. No menye diriri. Jesu ara ndirauga mugacemania cira-ini. Na no Jesu ucio murahuthira kuga ati gutiri mundu butu gatuirwo. Twakioherirwo mehia. Ugo ini nyita wega. Woheirwo atia mehia utari wehia. Ungioherwo atia mehia utari we utehitie. Ungirwo ati kwa muhiano. Ungirwo ati ni uroheirwo mehia na nduri rehia ni kuhingurwo wahingurwo murango wa kwihia. Nigetha mundu ura ndagagituike ni tuhu. No tukiragwo ni tuoheirwo mehia nginya maria tutehitie. Nginya maria tukehia rucio. Riu iyo ni Illuminati. Akua mutharafa-ini twakioheirwo. Nyita wega. Mothe. Uhoro wigie gikuo kia Jesu. Gitire githimi-ini kana gitire mugithimi-ini kia mundu. Yani yani undu ucio wi beyond mundu. Ndani ndiraiga. Hau hatire mathabu maitu. Gikuo kiau Ya Jesu. Hatire mathabu maitu. Muno maundu ma Ngai na kuu. Umenye atiriri, he kiria giatumire Jesu oke na akue twanakorwo tukiaria. No kindu kiu gutikio umuthi uyu tutihunjagia Jesu tuganaga Jesu na kiu ni kihunjio gia Saitani. Nete uguo. Tutihunjagia Jesu no ni kumugana tumuganaga. Tutiugaga uria Jesu oigire. Tugaga maundu maria ekite. Tuganaga uria Jesu ekire. Na hinya wake. Twi hamwe. Na nikio umuthi uyu twatua kurora gutire mundu ona umwe urumagirira uria Jesu athanire. Biblia ndire ciugo ici nyinyi ci haha. Tungiugwa andu no muge ni ku condemn. Andu kamuratua cira. Ti gutua cira. No undu ucio umanite na atiriri injiri ni yamenyekire. Nyita wega. Roman Empire ni yamenyire o wega ati injiri ino ya Jesu niyo mekuhuthira. Niyo marihunjagia andu maturage ndarama no marorete riko. Na njira iriku kuruta qualification ya guthi kwi Jesu. Ukaheo njira ya express na Jesu ti express. Nyita wega. Umuthi uyu ni tuthomaga ukerwo ati atigire 99 agithi gwethera imwe urite. Kiti ni kura niki? Kura ni kura. Ni kura niki? Ni kura watho-ini. Kura ni kuga atiriri. Ni o Nairobi. No ni uri. Kura ni kuga atiriri. Ni uyu watho no ni umite. Ni uyu gwikona ni uru. No ni wikite. Kura ni kuga ni he handu woima. He handu kumite wora. Anyita. Ni kuga ni uroi. Riu ni uri. Hena tiganu wa kura na mundu uri ukoretwo hena tofauti ya ng'ondu iria yurite Israeli iyo Jesu aroka kuhonokia ina tofauti na nduriri. Niki uyu Muisiraeli agirwo tucokerere Ngai kiugo kiu ni kiiganu mundu ucio nje kurumia uthingu. No mundu wa nduriri ndoi kindu ungimwira tucokerere Ngai oye sawa we. Na nikio muthi uyu wi igiuka kwira andu macokerere Ngai andu moe me sawa. Ni tondu matiwe Ngai ucio. Andu moe mesa andu moe me sawa. Ni tondu kihunjio kiria kihunjagio injiri iria iheanagwo ihuthagira protocol
ya saitani koguo hindiria nyita wega ngwire kaundu njira hindiria kwari Old Testament theri itheti ino andu ni moragagwo ino riu andu ni moragagwo ritirari wakorwo giathika twakorwo giathika ni ugiathikira watho ni niki ritirari ungikire undu wothe kana ngina ukorwo na gabuku kegie watho noraga ukoragwo ugithoma ngina ibuku ria Makabisi ni ukuhe horo ucio Makabisi wa keri uguo Makabisi igiri uguo ni uguthoma ngina wa mbere uguo ni ukuona na umenye Makabisi ndiri ha ni ukuona andu ni mekaga atia makoragwo na ndu waki wa watho no hindiria injiri ino yokire matiora magitiga kuraga jugana nyita makenjia kuraga na karamu injiri ino makihota kumihuthira yani wi guku guo no wahuragwo ume kwi Ngai na ruhiu no kuma haha uguo yoka matenjirie kuhura andu maume kwi Ngai mahuthirire injiri ino haha uguo kuruta andu kwi Ngai na njira iriku injiri ino ni mamihuthirire kuhura ino i haha makihuthira kuhura ino i haha koguo gutiobataranagia kindu kingi kuma na nja ona thaa ici uguo tutirabatara kindu kingi kando na Bibilia ino nigetha kitio kahia tirendekana nigetha uhie hane haiganu Bibilia ni njiganu nigetha ukahia Bibilia ino ni njiganu nigetha ukona muoyo na ni njiganu weka atia ukahia koguo atiriri githomo kia nduma gigabiti wega igana kwa igana na nikio umuthi uyu ungihuthira mabuku maya ndungihota kurugamia LGBTQ ndungihota kurugamia na mabuku maya ugithomerwo mathayo endanai ibuku riu gari riuru na ndiona ni tondu atiriri mwene order uria wambiire haha mabuku maya mana eti maya mana uguo maya mana Matthew, Mark, Luke, John eti mabuku maya uguo mabuku maya uguo mwene moi ni arakuhe order ndukagerie kumathoma utabita guthoma order kahithwo wow order kathia ko nigetha understand maya ri wagi ni gukorwo thomete maya wow riu turehagwo haha direct tukanjia guthomerwo mathayo ni Illuminati ucio riu niguo watho wa Roma Roma makwa ma Illuminati nake eni kiri uthamaki wa kana ni Danieli wa Saitani aya okorwo ni uguthoma maya nyita wega kihingicano angikorwo ni uguthoma maya ukero ndukanagerie guthoma maya Judaism mahuthagira maya ndirorio guo video no ndirathie thi ngima Judaism mahuthagira maya he muthuri wi ho na ni cibu wana kuria hakui moro mu Judaism anjirire maya uthomi wa monotology koguo we urathoma maya ukamenithio maya ugetikira guthoma mothe ukanjiria na maya riria wathoma maya wambirira maya ugithoma maya ni urite sawa ubatie guthoma maya nigetha ukeha nguonie undu fani ngurie kiuria umenye niguo murutitwo kuma kanitha
Muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Nĩguo. Johana 17:3. Kĩũria. Ngai nũ? Ta njĩra ũngĩmenya Ngai atĩa? Ta njĩra, ta nyonia, ta thomithia Ngai, ta menyithia Ngai ũcio wa ma. Ta he, ta njĩra Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩ Ngai wa watho. Ũmũthĩ ũyũ woria kĩũria kĩu ũguo. Wĩragwo atĩ, no ũngĩthoma mathayo. Nĩ kũmũmenya. Na tũkwĩrĩtwo ũtanamba gũthiĩ mathayo, ndũrĩ ũrahingũra mathayo, ũkorwo wĩ Ngai ũmwe wa ma. Kana mabuku maya matimũ marenjethere, kuma hatimũ maretherera Jesu. Na gũkũ nĩ meretheire Jesu. Ĩti kũratha Jesu. Nĩ kũratha. Marĩa maretherera Jesu nĩ marĩkũ? Maya. Twĩ hamwe? Rĩu worio Ngai ũmwe wa ma, wanja gũthoma Korinitho. Ũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũnyita ũtananyita ũrĩa worio. Ũmũthĩ ũyũ ũkĩnyitithanio, kũrerwo kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie, na Jesu nĩ ũmwe wa arekia Ngai. Nĩguo? Woria mũndũ Ngai nũ, akanja gũkwĩra nĩ Jesu. Na Jesu ekugĩte nĩ kũmenya erĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjia kuga atĩ akĩrĩ Jesu, already Ngai nĩ wakunĩka. Already nĩ ũrĩte. Wakunĩka mwena ũrĩkũ? No gĩthomo gĩkũ gĩ kanitha tũgĩtũra ndarama, tũkĩhũra keyboard, nĩ hothete milioni 10 cia gwaka kanitha. Icio cigwĩte irima. No ta mũndũ ũrĩa wakire kĩrabu. Twĩ sawa? Koguo atĩrĩrĩ, ũkaheo mũtaratara mwega, mabuku maya rĩrĩa ũgũthoma nĩmo magũtheragia kuma mehia-inĩ. Matthew, Mark, Luke, John. Kũrĩa Jesu arĩtie tondũ he kũndũ kuongereirwo. Ũngĩthoma Red Bible, ĩrĩa ĩkoragwo na maandĩko matune, rĩu nĩ kwakoragwo kwandĩkĩtwo Red kũrĩa Jesu we mwenyewe arĩtie. Ndĩkana twanyitana? Nĩmo magũtheragia. Proof. Johana 15:3 ikoiga atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Koguo ũhoro ũrĩa mũkũheo nĩ Jesu nĩ ũkũmũtheria kuma kĩini, kuma mehia-inĩ ma kwagarara haha. Nyita wega. Kĩrĩa Jesu aragũthambia nĩ ũndũ wa kwagarara marĩkũ? Maya. Atakĩrĩ maya arĩ maya kĩrĩ hĩndĩ arakũhe. Maya kĩrĩ hĩndĩ ona matakĩrĩ mandĩke akiuga ũguo. Mati mandĩke. Akiuga ũguo mati mandĩke. Nĩ akĩrutana. Akĩrutana nĩguo arauga atĩrĩrĩ. Ona rĩu mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Rĩu rĩ, mũratherio kuma kĩini kwagarara maya. Twĩ sawa? No twĩna thĩna. Ũmũthĩ ũyũ Kĩti nĩwoka nĩ wathomithio maũndũ maya. Kwa mũhiano ũnjĩra kana haha nĩ hegũka. Mathayo ĩno ĩtithano. Tũthome twendirie wani ũrauga atĩrĩrĩ. Nĩ mwaiguĩte atĩ andũ arĩa a tene merirwo ũũ. Ngũrie. Kĩũria kĩhũthũ. Jesu nĩ ũguo thĩinĩ wa Mathayo 5. Nĩ mwaigwe? Nĩ mwaiguĩte. Mũndũ ũrĩa ũtathomete haha nĩ aiguĩte. Ndaiguĩte, ona ndoĩ nĩ atĩ arerwo. Na nĩkĩ ũrathikĩrĩria? Ngai. Ndeto nĩ yaũ? Ndeto ĩno qualification ya mũndũ ũrĩa ũgũthoma haha nĩ mwaiguĩte nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ waiguĩte maya. Nĩ mũndũ warutĩtwo maya. Akĩrĩ direct. Rĩu we ũroka kuga nĩ mwaiguĩte na ndũrĩ waigua. Rĩu nĩ mũgũtwarana na mũkũihotana. Atĩ nĩ mwaiguĩte andũ nyita wega. Nĩ mwaiguĩte andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ. Ndũkanoragane. Ngoria atĩrĩrĩ. Koguo Jesu ararĩria oragani kana andũ arĩa moĩ kũragana nĩ ũru. Arĩa moĩ kũragana nĩ ũru. Nĩ ararĩria kana tio? Nĩo. Rĩu we kiugo gĩkĩ ũngĩthiĩ atĩa gũkĩnengera mũndũ ũrĩa
mũragani no kĩoye no akĩoye nyita wega 27 nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ nĩ mwaiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ koguo no nginya gũkorwo nĩ mwaiguĩte ndũkanatharanie oh Jesus nĩguo merĩtwo hĩndĩ ĩyo Jesũ ndokĩte ini nyita wega kuma verse 27 ĩ ũbatiĩ gũkorwo ũmĩũĩ ũtoĩ Jesũ nĩtwaigua verse 21 ĩ ũbatiĩ tathigege ndithome 21 nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ ndũkanoragane na mũndũ ũrĩa ũkoragana no kinya atuĩke wa gũcirithio nona verse 21 ũbatiĩ kũmĩmenya ũkorwo ũmĩũĩ ũtarĩ waigua Jesũ nũ ũcio nĩguo mũtaratara nĩgetha Jesũ akwĩre atĩrĩrĩ verse 22 akwĩre atĩrĩrĩ no ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe koguo warutwo gĩkĩro kĩrĩa gĩa kũragana warehwo gĩkĩro kĩngĩ rĩu nginya ndũkarakare hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo wĩ kwĩ Jesũ we kĩa Jesũ nĩ kĩritũ na gũkĩra kĩa Musa rora wega tũthiĩ 28 koiga atĩrĩrĩ no niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũngĩrora mũndũ wa nja na amwĩrirĩrie nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake ũcio nĩ Jesũ part 1 ĩ yaheanĩtwo tene rĩu we ndũĩ part 1 ũroka kũmenya part 2 nyita wega rĩu rĩ andũ aya mamenya ũguo nĩguo mũtaratara tondũ andũ arĩa nĩ moĩ ũrĩa gũbatiĩ gũthiĩ igana kwa igana nĩ tondũ nĩ moĩ ũguo ĩ mokaga magagũbundithia part 2 we magacoka magekĩra rũmena he mũndũ ũrĩa wanyita part 1 part 2 ndakamĩthikĩrĩrie nake ũrĩa nake ũyũ ũngĩ akanyita part 1 part 2 no part 1 ndamĩũĩ no nĩ ugaga nĩ amĩũĩ no nĩ ugaga nĩ akĩ atĩa nĩ amĩũĩ twĩna part 1 na part 2 watho na ũira rĩrĩa tũkũnyita ũira rĩrĩa tũgũthikĩrĩria ũira tũtaiguĩte watho direct tũgwa Saitani hatirĩ injiri twĩ nayo tũtirĩ na injiri ya Jesũ nĩwanyita ũcio nĩguo mũtaratara yani nĩ mũtaratara ũguo nĩguo mekaga ũguo nĩguo gwĩkagwo injiri ĩgakorwo ĩgĩthũka na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ĩ mũndũ ũrĩa ũroima ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũratũrĩinwo agakorwo nĩ wa Saitani ahunjagio Jesũ ndikana nyita ahunjagio Jesũ kana nĩ andũ nĩ meyoragia atĩrĩrĩ Ngai na mũndũ ũcio arakĩhunjio Jesũ kũnjia Jesũ gũtirĩ thĩna tati ũbuate na mũtaratara ũtanamba gũthiĩ gũka atĩ Jesũ wambe ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai athani angĩkorwo mũndũ ndekũruta na ũguo nyita wega mũndũ gwĩtwo Johana Johana mũbatithania Johana mũbatithania ĩ ngwĩciria arĩ mũru mũno nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya Johana Mathayo 3 ta tũthomere Mathayo 3 twambie kĩ 4:5 Mathayo 3 4:5 nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra na nĩeyohaga kamũkwa njohero ningĩ irio ciake no ngigĩ na ũkĩ wa hako na hĩndĩ ĩyo andũ a Jerusalemu ona andũ a Judea guothe ona bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jorodani makiuma kwao magĩthiĩ kũrĩ we makĩbatithio nĩwe thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani makiumbũraga mehia mao no rĩrĩa onire Afarisai ona Sadukai aingĩ magĩũka kĩbatithio-inĩ gĩake akĩmoria atĩrĩ ciana ici cia nduĩra no wamũkinyĩrĩirie inyuĩ ũhoro atĩ mũrĩre marakara marĩa magoka abotige ngina Johana aramba kũria atĩrĩrĩ ngina rũgano rũu no ũkũhete no tondũ
Nora mundu utaiguite watho ndabati ngina kuigwa injiri ya Jesu ndabati no gukinyirie we ati urire makarakara ma Ngai mwana wa nduira ciana ici cia nduira thie na mbere nĩ ũndũ ũcio ciarai maciaro maringaine na kwĩrira na mũtikeĩrage na ngoro cianyu atĩ ithe witũ nĩ Iburahĩmu nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ Ngai ahota gũtũma ciana cia Iburahĩmu ciume mahiga-inĩ maya na rĩu ithanwa nĩ rĩrĩkĩtie kũigwo itina-inĩ cia mĩtĩ tondũ wa ũguo mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ niĩ rĩ ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire no rĩrĩ ũrĩa ũgũka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ na ndaigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake ũcio rĩ nĩakamũbatithia na Roho Mũtheru ona mwaki gĩtarũrũ gĩake arĩ nakĩo guoko na nĩagatheria o wega kĩhuhĩro gĩake na acokererie ngano ikũmbĩ rĩake na acine mũngũ na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ oimire Galili agĩthiĩ Jorodani kũrĩ Johana akabatithio nĩwe nake Johana nĩendaga kũmũgiria akĩmũũria niĩ rĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe nawe ũgũka kũrĩ niĩ atĩa nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ njĩtĩkĩria rĩu tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩrĩire na ũthingu hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria nake Jesu arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ na atĩrĩrĩ igũrũ nĩ rĩkĩhingũka akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake na atĩrĩrĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno nĩngenaga nĩ ũndũ wake tathikĩrĩria haha tũrona Johana Johana nĩwe mũthondeki wa njĩra Johana nĩwe wathagathaga andũ arĩa me watho-inĩ kũigua Jesu Johana ndokire ũguo kwa mũtino no rĩu injiri ĩkĩhunjio nĩtokire kwa mũtino ndarĩ wĩra agĩte Johana nĩoka nĩgetha athondeke njĩra Johana arakwĩra atĩrĩrĩ ambai mũciare ambai mũciare maciaro marĩa maringanĩte na kwĩrira gũciara maciaro marĩa maringanĩte na kwĩrira nĩ kuga ambai mwĩke ũthingu na mwambe mũkĩmenye watho already andũ acio makĩũĩ arĩa rada nĩ moĩ ambai mwĩke tanyita wega Johana ndũroka tarũ wĩ hau ũguo taruka mũhiano Johana nĩoka nĩũrehia wĩ hau already nĩũrehia ndũrehia no Johana arakwĩra atĩrĩrĩ abothie ũthiĩ abothie wĩke kwa mũhiano hena rĩrĩ hena andũ mekaga atĩrĩrĩ wĩ thibitarĩ wanyita wĩ thibitarĩ waigua to gũkua ũgĩata mũhunjia akũhoera ukauga nĩndahera no nĩ wahera ndirarega no kwa mujibu wa Johana no nginya wĩke ko ndũngiuga nĩ waherwa ũhoerwo ndũngĩhoya yani ndũngiuga nĩ wahera Ngai ũhonoke ũkiuga ũkorwo nĩ mũhonoku no nginya wĩke ciĩko iringe hau nĩ waciara tarũ ũngĩkorwo wĩ thibitarĩ ũhoerwo uge atĩ nĩ wahono hĩndĩ ndahera ũhoerwo ho ũhonoke uge nĩ wahonoka nĩ waciara ciĩko iringaine na kwĩrira handũ ciarĩte angĩkorwo Ngai ena bata nawe ukona muoyo na nĩma wĩ serious na nĩma Ngai nĩ akũigua abatie akũhonie ũthiĩ ũkati ona okorwo gũthiĩ ũkũnina mwaka ũmwe wĩka ciĩko iria iringanĩte nake akwĩrira no tiuge atĩrĩrĩ nĩ ndahera na kanua na ira nĩ kũiyũra iyĩte ũkĩgũthwo nĩ ngari ũkome thibitarĩ nĩ kũiyũra iyĩte hatingĩhotekeka tũbatie kwamba nĩona rĩu hau na Johana nĩoka aikara gatagatĩ ka Jesu nĩgetha ũthiĩ kwĩ Jesu no nginya ningĩ ũkorwo wĩiguĩte Johana tondũ nĩwe mũtemi wa njĩra rĩu rĩ Johana nake
arakuigua atia Johana muratwarana nake atia arakwira wambe wike nitwikaga koguo nitugereire he Johana koguo ithuothe twageririo njira ya express no tire ya kurihira tire ya Umeona Jesu ni agera he Johana ithuothe twageririo njira ya express tuthie kwije kwĩ Jesu ithuothe ku koguo ithuothe ngori atiriri ithuothe ni kuga atiriri twi kwĩ Jesu na njira tari harari haramu ndivaranyita ithuothe twi kwĩ Jesu tukiuga ni tumwe no tutimwe koguo njira iria twahunjirio nayo witikagira Jesu ukora ukamurega ukora tondu riri wamwitikira gutiri mundu mwitikagira thutha wa kugera watho-ini asa andu moka makuga Jesu ni muhonokia ni ahotaga thakame ya gaturume ugoka ukauga ameni ukaingi tari ngoria atiriri tari he mundu he muthuri wiriga kunjira atiriri tino wenda guka mitambo-ini guku uko gwitu nigetha ataririe akinjira atiriri thi ni kuhitana ni undu wa kwira andu mabuate watho tondu nuramacokia kwi ukombo ukuru-ini nyamu nguru riu ngimuria ndamuria atiriri kana ndamuria kiuria wega ngimuria ati kana maundu maria turagerera ni gwathika riu tugitige gwathika niguo tuhone yani thi urite tondu ni irathika tondu ni aroka kunjigua ati ni andu ni mekura ngoria atiriri o tondu already ni urite morite ni undu wa gwathikira watho ni kwaga riu already atiriri andu matirabuata watho na ndiraigua andu hio ni kurira turarira ugacoka kuigua mundu akiuga atiriri andu mangibuata watho ni mora na already ni morite kai kura kariku kura kiri kuma watho-ini tari ngoria atiriri riu Jesu akahunjio tari gaidi Jesu ahunjagio tari gaidi ngoria kiuria kihuthu ahunjagio te gaidi muthini era kwi ngoria atiriri Jesu to ni muhonokia ni muhonokia onokagio kuma ku kwi mehia au gaidi uria kuhunjagio Jesu akuhonokagia kuma watho-ini watho uria watuthitangaga Jesu akuhonokagia kuma ku okay to Jesu ni muhonokia atia tondu watho akirugo kuhonokagia kuma mehia-ini watho niguo kuhonokagia kuma mehia-ini watho ngina wa bara handu hekona hekirwo bampu ugacirwo bampu iyo watho ucio wa bampu ukuhonokagia ndukagwe ni ukaranyita riu watho niguo ukuhonokagia kuma mehia-ini Jesu niwe watho niketa kumuhonokia we koguo Jesu etagwo muhonokia tondu niwe wa tondu kiugo kia Ngai to kiugo kia Ngai nikio kihonokagia mundu kuma mehia-ini no Jesu gaturume tiwe muhonokia tondu ngoria atiriri kara kuhonokia arakuhonokia kuma ku ngoria atiriri nucio wakunyitite akienda gukuraga ni mehia ko Jesu agokaga kuhonokia kuma mehia kuma kiria girakuraga ti kuma kiria kirakuraga kuma gikuragite uri kiria kiratuma uragwo to Ngai kiria urakuraga tungiuga atiriri kai ko muhiano ni tuthoma tukona Deuteronomy 2:39 tukona Ngai niwe muragani ati niwe uragaga mundu koguo ri mehia ri matingikuraga mehia matumaga uragwo ni okay matingikuraga mehia me maiki matumaga uragwo ndivanita matumaga uragwo nu ni Ngai Ngai ni urafand riu tondu no afandirwo ati kiugo kiu gikurage we riu ngoria atiriri Jesu arakuhonokia kuma kiini kuma kwi Ngai ndangikuhonokia na kuhonokia kuma kwi Ngai koguo Jesu anabii maroka maroka gutuhonokia tutige kwihia tutikoragwo riu tugeje kuga savior ta twari moko-ini ma Saitani
Ngai no atuneane moko-inĩ ma Saitani twĩ watho-inĩ. Aca. Ndangĩhota tondũ watho-inĩ nĩho kiugo gĩake kĩmuohete we mwene. Ndangĩhota. Ndangĩtĩkĩra. Ndangĩhota. Rĩu koguo atĩrĩrĩ, Ngai atũtũmanagĩra tũcoke watho-inĩ tũtige kũheri, tũtige kuona ihera, kũu nĩguo kũhonokio. Na watho ũcio na injiri ĩyo tio mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na thakame yake. Nĩguo. Koguo atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ mũhonokia na njĩra nĩwe kiugo gĩa kũhonoka. We. Okay. No rĩu atĩrĩrĩ, injiri ĩrĩa hunjagio nĩ Jesũ nĩ mũhonokia na atũhonokirie kuma kĩ? Kuma watho. Watho ũrĩa wathitanga magĩwĩka atĩa? Makĩwamba mũtĩ igũrũ. Ndĩtũrĩre ndĩkenere. Thiĩ itherero na rũgũrũ. Hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩ? Kĩũria. No nĩ ta kũnana hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria kuuga atĩa? Ũkĩrĩ free. Nĩ kuuga wĩ watho-inĩ kana ndũrĩ? Ndũrĩ. Arabu. Tondũ watho-inĩ nĩkuo mũndũ oragio kĩũria. Rĩu tondũ atĩrĩrĩ, no ũthiĩ na gũkũ, no ũthiĩ na gũkũ ũtekũrio kĩũria. That means wĩ watho-inĩ kana ndũrĩ watho-inĩ? Ndũrĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, watho ũcio warĩ wa Saitani. Warĩ wao? Wa Ngai. Jesũ agĩũka atĩa? Ngai angĩtũma atĩa Jesũ kũhonokia kuma watho-inĩ wake? Ndangĩtũma. Ona Jesũ amwene ndangĩkũhonokia tondũ nĩwe watho. Jesũ tiwe watho ũcio. Angĩkũhonokia kuma watho-inĩ wake. Ndangĩkũhonokia. Jesũ aroka gũtũhe clue. Jesũ aroka gũtuonia ũrĩa tũkũhota Saitani na njĩra ya gwathĩka. Only. Ini tũgathũka biũ. Ũguo atĩrĩrĩ, wathĩka wĩ mũrĩhĩre kila kĩndũ. Saitani ũramũgũtha kũmũgũtha. No ithuĩ tũtigwathĩka, tuge atĩ nĩ tũmũhotete thĩinĩ wa thakame ya Jesũ. No me Jesũ we mwenyewe. Jesũ we mwenyewe akairũgama. Ta example. Tabia atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ kwa Saitani gũthiĩ kũgeria Jesũ. Nĩ kwenda kwa Ngai. Ngai nĩ angĩarigĩrĩirie. Tondũ Ngai nĩwe mũnene gũkĩra Saitani. Nĩ angĩarigĩrĩirie. No nĩ athire harĩa ũguo nĩgetha twĩrute. Jesũ we mwenyewe ena thakame njigũ mwĩrĩ-inĩ. Augire nĩ kwandĩke ndahũthĩrire thakame kũhota Saitani. Twĩragwo tũhotana nĩ ũndũ wake na thakame yake. Jesũ we mwenyewe nĩgetha hote Saitani augire nĩ kwandĩke. Akutire watho. Saitani agĩthiĩ tondũ Saitani na watho matiguithanagia. Matingĩtwarana. Tondũ no guo akararire kuma ũte. Kũ watho na ndangĩtwarana na tiga ũguo. Nĩ ũĩ mũnabii wa maheni angĩenja gũbundithia watho nĩ atuĩka wama. Automatically. Nĩ atuĩka. Automatically. Koguo nĩkĩ kĩnene. Koguo main nĩ ona mũnabii wama nyita wega. Mũnabii wama angĩtiga gũbundithania watho. Mũnabii wama natuĩka wa maheni. Automatically aka disqualify. No wa maheni angĩenja kũbundithania watho. Automatically atuĩka. Ngai hiyo atĩ Ngai ehĩkaga kũmũhũthĩra. Wow. Ngai ehiwaga kũmũhũthĩra. Eka guoko gwake tondũ nĩ meterĩrĩ mũndũ ũyũ ona ũyũ wa maheni kana wĩ wa maĩ wĩna ushawishi. Taruka wĩho mũnabii ũngĩ wĩho ũguo hitie. Nona ena ushawishi. Ta njĩra mũnabii ũcio akiuka kwĩra andũ taruka mũhiano reke tũhũthĩre rĩrĩ. Tena mapasta gũkũ mameni. Mũndũ yani mũndũ waragia akaiguĩka andũ othe mathikagĩrĩria makauga niĩ ng'ania ngiuga ũndũ. Niĩ njĩtĩkĩtie nĩguo biũ. Mũhunjia ũcio angiuga andũ mabuate watho ũguo angĩgarũra andũ igana. Nĩ mũhunjia ũcio nĩ anina thitango yake ya kũhĩa. Kai. Anyita kuma hau ũguo no thitango na maheni. Ũmũthĩ angĩenja kuge andũ mabuate maathani ma Ngai ũrĩa maugĩte. Akĩra andũ mabuate maathani. Wow. Rĩu rĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ. Koguo ona gĩtikĩrĩ na maũndũ maingĩ tũrakĩbatara no kũbuata watho. Arabu rĩrĩ no he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũme Musa mbere ya Jesũ. Kana ti divine. Nĩ Musa wokire mbere atĩ Musa nĩ gwĩtũma etũmire mbere. Aca
ucio ni utomo wa Ngai mbere nda ya gitume au Musa we uramba kuigua ngi ni atia abotige ngori atiriri andu aria othe kuma tene he mundu wakoragwo munabii ati ndoe Musa Jesu ni okare oe Musa inyu angi moingirira kwa nabii matoe Musa Ngai gutakiri kwi munabii Bibilia-ini utakuotete Musa utire ona umwe takara utire auga maundu maria mweri Musa ugi maundu maria tucokerere uguo othe matucokagia ha we umaku we munabii ndirathikagiriria rwimbo rungi ati matu-ini ri gukainagwo nyimbo igiritu rwa Musa na rwa Gaturu ona ti matu-ini ni uthamaki-ini wa thayu okay uthamaki-ini wa thayu that means tukafuataga watho na uira rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume kenguoni haho wina kiria kenguoni haho ha kaundu ke haha rwimbo rwau ni ibuku bado ni ibuku ria kiria tago ibuku ni riri ibuku riri uguo tungihutia haho uguo nitukaga haha tukauga nyimbo ciau cia kiroho kana bacigana namba cigana 96 tareke nyone namba 96 thikiriria kirima-ini kiria turorete twetikira gwathika kirima-ini kiu hena rwimbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gaturume makainirwo me hamwe na aria methambite na maathani ni andu aria qualification ya gutonya kirima-ini kirima giki ni uthamaki wa thayu ndio anyita ndinda wega nduriri ni igwitwo kirima-ini kigirirwo ihiga rina muoyo nakio ni githeru roho niwe kirima kinene gukira irima ciothe ni uhoro wigie uthamaki-ini wa thayu na nduriri ciothe ni cibatie kuingira kirima-ini kiu hena rwimbo riu waingi ukuingira no nginya ukorwo wina ki rwimbo rwa Musa ndungata ya Ngai na rwa Gaturume ti makainirwo me hamwe na aria methambite na maathani ni makagomana hari Ngai ciana cia anabii na cia tomo na ciana cia roho megoce na maathani Musa thiini wao Jesu mbere nyita wega magakunjurirwo hema njeru yambo iguru riao ni Jehova tondu agakenera wira wa mwana wake na areoru mateo gwa Saitani koguo atiriri ha o uguo goiga turabatara nyimbo cigana igiritu ni watho na uira rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume riu ri ona injiri ingigia samate na ni injiri na ni uira mutheri rwimbo rwa Gaturume atari na rwa Musa na ruo rwa Musa ona rungigia samate hatari na rwa Gaturume tondu atiriri rwimbo rwa Musa rutingirika utathinjite na noga niturathinja niturathinja nituthinjaga sasa tutithinjaga magongona na rwimbo rwa Musa rutagukirika angikorwo kurucia rwa Gaturume na riu ri magongona mariu na tukirutaga hatakiri na rwimbo rwa Musa hatakiri na watho koguo aruta igongona hatari na watho cycle yo kaga kurika ndirarika ti complete to no nginya akorwo na rwa Musa na rwa Gaturume na yarega kurika uguo riu niguo Illuminati mekaga inyu mukera atiriri taru githomo kiria githomithanagio thiini wa Bible study akoragwo wi mundu murungiriru akoragwo wina intelligent man ukamenya kwaria kuintroduce unaona uhoro wigie yani ibanyita ubuthi hento maundu uguo ungiaria na andu atia ni atia uguo wona uguo no horo wigie ati watho wa Ngai ngaki wow yuganyita na uhoro wigie guthoma verse imwe ya Biblia ukamihunjia itha taru ni makaga tondu ni nyonaga atiriri andu makiheana uhoro
wata gukora mundu ukihaha okete haha makwire kiti na no yafu kiti nduthikagiriria ndio koragwo kuri mwe kaigua mundu akwira atiriri ni ani nditegetie maundu macio morogi nditegetie maundu morogi ikarangite muthenya ungi oga akurehera okana topic ni kuri urogi amen we hao ndio koragwo na classify types yora no me hindi kiu gitegetie ki akire the same mono maundu maria Ngai aheanite ndio kana aheanite muriu na mukiruta indo cia Ngai andu aitu indo icio ciritwo watho-ini indo icio ti muguruki na yani maundu ti meri muno maundu ti meri tofauti na no kuigua mundu ucio kirwo thengio andu aria marathikiria turathimite ndaigua nĩ wa mwerekero ũngĩ ti mwerekera ndiroya aca yani tiri ndu wa gukorwo atĩ ũrahucio nyita wega yani ndio tutithikagĩria wega ndikaga atia ta makangwire atĩrĩ na nĩndĩraugire ũhoro ũyũ ũngĩona kei ngari kei ũngĩona kei ngari kei ndĩrĩ kuo ĩgatikoragwo ĩkomũ taki kwanja kange kũringa ndũngĩonoka tondũ na insurance ndĩgetĩkagĩra nona waringwo ũguo ndauga we ũngĩringwo wĩna KD ũringwo nĩwe aumagia mũndũ akwĩra nĩgũthiĩ gwĩthondekera nĩwe wamũringa nĩgũthiĩ gwĩthondekera tondũ nĩwe ngero ĩrĩa weika nĩ ĩrĩa wegera ngari ĩyo nĩ cikoragwo cithondeketwo mĩri yayo ĩ nja ithuĩ nĩtwakĩregire twĩragwo tũtikĩrĩ hakiri nĩ aite kĩndũ 85 ngĩrora atĩ tuge KAV nĩũkoraga ĩkĩingĩra 98 gatũhũthĩre no KAV 98 nginya thaa ici nĩ mĩaka igana nĩ mĩaka 26 ĩni mũndũ oyaga 24 ĩno na ĩrĩa ĩrĩ kuma ngiri igĩrĩ ti 24 na ĩrĩa ĩrĩ yoka 26 nĩ mathabu marĩkũ macio kahena ithabu au hatirĩ ithabu tene 19 cigana 1998 26 6 ndo wakĩkĩra haha 204 nona kiurĩta nĩ njũru ĩ ũrekĩra tũtatũ ĩyo 204 kiurĩta nĩ njũru ĩ rĩu ũrona nĩ ithathatũ ona rĩu nĩ mĩaka ĩtandatũ ũkĩrora ũguo ũrona nĩ ithathatũ yani wathiĩ rĩu nĩ ithathatũ oye ithathatũ rĩu nĩ KDL ithathatũ nĩ igana 26 mĩaka 26 ngari ĩyo ĩ bara thaa ici mĩaka ĩyo 26 mĩaka ĩyo ti mĩingĩ mĩũno wĩro ngari ĩyo ĩho nĩ tondũ okorwo nĩ ya ndithũru ndĩrĩ yekĩrwo kĩndũ kĩngĩ tiga ndithũru ndĩrĩ yekĩrwo kĩndũ kĩngĩ ndĩrĩ yekĩrwo betũrũ ndĩrĩ yekĩrwo matawa rĩu gĩthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ indo citũ no okorwo ngari ĩyo yathondekirwo 98 nĩ ya Ngai no ĩngĩrĩ yahoerwo ĩthiĩ no ĩngĩrĩ yahoerwo ũkĩrĩ ngari yahoirwo nĩ rutanirio waya na ndĩrĩ nginya injini ĩkĩhoerwo ĩthiĩ nĩ gĩthiĩ icio rĩu nĩ sarakasi cia ngomo na nĩ ũira ũrutagwo ngari bila injini ndĩarĩ injini nĩ ndutirwo injini yothe injini hatirĩ no rĩu mekwendaga gũtesti mwanake ũhoyaga Ngai rũcinĩ akĩingĩra ho ĩgĩthiĩ
Ndingĩ kĩu ti kĩama. Nĩ injini ũgũthiĩ. Etarĩ ũguo. Akĩrũndũ mũrako. Akĩrĩ ũritũ ũkĩrie. Ũkĩrakũriũkia mũndũ. Yagĩthire. Ngai akĩrĩ kĩama. Kĩama gũthii bara nĩ kĩama. Na kĩama ta handũ ũguo. Ĩni. Mũiganano. Ĩgĩthiĩ biũ. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Ngari ĩno korwo nĩ ya Ngai, nĩ ũngĩrĩ wakora argument atĩ tũngĩhoera maĩ no mathiĩ. Ta ngari. No mahũthĩke ta ndithũrũ. Nĩ ũngĩrĩ waigua argument tũngĩkĩra iria no ithiĩ. Ngari ĩyo mĩaka 26 ndĩrĩ yacenjia. Na nĩ macini. Nĩ cuma. Ndĩrĩ eka atĩa? Nĩ yacenjia. Inyuaga ndithũrũ. O ndithũrũ. Ngai nĩ wacenji. Mũrĩ waku Kĩti ũkĩrwo ndũkanekĩre kĩna na kĩna. Werwo tuge ndũgekĩre ngũrũwe thĩinĩ waku ukauga no ũmĩhoere. Ĩcenjie. Ĩrĩyo. No tũtirĩ twahoera maĩ twĩkĩre ngari. Ko twakinya mwena wa Ngai nĩguo tũthakaga. Tũkiuge ngari ĩno yaku ĩ ĩno ta mwaka. Nĩguo. Ndũrĩ wekĩra ndithũrũ. Wekĩra betũrũ. Nĩ betũrũ. Tekĩra mũthenya ũmwe maĩ mahoerwo. Mũhoe na bishofu. Yanoka. Kana ndithũrũ tondũ no maguta. Ta hoyai na bishofu. Kana ona apostle ũyũ mwĩte. Kana ona reverend. Mwĩkĩre maĩ ĩthiĩ. Mũtaratara wayo rĩrĩa yothe nginya rĩrĩa ũngĩnogio nĩyo mĩendie. Uge atĩ rĩu ũrenda kũgeraga rĩera-inĩ nĩ nene na nene. Wanyita kĩnene. Kĩnene. Ũngĩenda kĩnene. Ũrĩa ũkenderia gũtirĩ gwathi gwĩkĩra iria. Na rĩrĩa agekĩra ngari ĩyo iria no kũigua ĩkaigwo. Nĩguo. No ithuĩ abatie ngari ĩyo thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo yayo ndĩmĩtwaraga kwa imani. No twakinya he Ngai. Nĩ imani. No ũrathiĩ na imani na nĩakũheire ũrĩa ũgwĩka. Tũkanjia gwetha mashortcut maitũ. Mashortcut macio mothe maumanaga nduma-inĩ. Na nĩkĩo injiri ũmũthĩ o kanitha nĩ ĩrahunjia o kanitha ĩhunjagia na nĩ ĩkĩrĩire andũ mekĩrĩire Jesũ biũ. Icio ciothe cigakorwo nĩ cia Saitani. Tondũ ndũrabundithio mũtugo no ũka. Na nĩkĩo ũrakora thaa ici ũguo kanitha gũgĩthomwo. He kanitha ũngĩingĩra ũrigwo kana nĩ gwakuongithĩria. Tondũ nyondo ciothe ciĩ nja. Gũtirĩ mĩtaratara. Ndeto ĩyo nĩyo ya mwerekero. Nĩyo ya raini ĩngĩ. Nĩyo ya mwerekero. Nĩguo. Nĩyo ya mwerekero ũngĩ ndeto ĩyo. Nyita wega. Na Isaiah 56 tũtithomire atĩ mũndũ angĩkabuata watho ona ndakanatarwo kando. Nĩ thiĩte na mbere koiga na andũ arĩa matabundithanagia mĩtaratara ĩyo magetwo ngui. Nĩo metagwo ngui. Twakinya verse 10. Twakinya verse 10 nĩo metagwo ngui. Koguo andũ othe matangĩbundithania mĩtaratara matirabundithania watho wa Ngai. Na me gũkũ ũguo. O makiuga nĩ Ngai. Nĩ ngui. Pastor ngui. Reverend ngui. Ũguo. Apostle ngui. Bishop ngui. Ũguo. Cardinal ngui. Okorwo ndũgũbundithania kĩ? Okorwo ndũgũbundithania kĩ? Watho. Ndũgũbundithania watho. Ũguo nĩguo kũrĩ na gũtingĩcenjia. Koguo atĩrĩrĩ kuma headquarter nĩ gwatũmanwo andũ mabundithie yani twĩkũnene no andũ nĩ makanda no na tũingĩra thamaki-inĩ twanire ta mwaka ũmwe andũ nĩ makanda study tondũ twarĩ kũnene mũno tondũ rĩu nona rĩrĩ rĩu nona rĩu already twĩna mapasta mahunjagia Jesũ no nĩ Illuminati andũ marigagwo atĩrĩrĩ
How na possible? ngiona matiui Ni how possible? Riu mundu uyi ona ni agurite mahinya no hujagia Jesu wathie kanitha yake. Undu riri na nikio wonire igoti. Nona igoti. Igoti ni ehereire uhoro wigie dini maticiraga. Tondu dini ni ukuga tiguo we witikitie. No hote. Hindi ria riri kamundu gaka hindi karatonga mundu gaka karatongoragia kuhagura ikangai. Ni maugaga atiriri ndathikiriirie na ngeigua nema murenda kuga here we are not dealing with proving with believing but fact and proving no haya fact haya ati ukero ati kanitha twitikie koguo riu kanitha niyo itika gwitikagia undu utari ho no hao ni fact Ngai niwe wombire thi riu horo wigie kihonoko ni kiagire fact no gwite na kiugo gioka kiugo gwitikia nikio umuthi uthiini wa thi kwina kanitha 40 mithemba acio the no Jesus ti kanitha tuge ati furu utare kanitha cia furu cigana ndari horo wa kanitha imwe riu furu ni imwe esikei ni imwe katholiki ni imwe kanitha 40 cia Jesu ni tondu o mundu na witikia wa andu matiikaga undu umwe kanitha meku thaici gutire na kanitha LGBTQ ona ni wiguaga ire to yau ngwataniro itu nditikiraga twiki andu ni moi yani andu moi ni ati ni ya Ngai no atiriri nyamu ni ndute watho ni tondu atiriri kanitha ya LGBTQ irahituka atia gutuika ni ya Ngai ni tondu ona ithuĩ we wi hau ufuataga watho akwira na mura LGBTQ makiugaga Ngai ure waugire mundu umendeka na komena mundu rume riu tuge ni uracirithio ithe toyo woigire thabato ndukanakie mwaki na woigire nduge ka niwe koguo atiriri koguo ni riria ndirako angikorwo watho ucio ni applied thaici ithe ti kuga ati ni angikorwo ni ndirehia ona ni urehia ene ugitikira ni wihagia wakiuga LGBTQ atikirira wira wakimugeithia ukaiguithania ngiuga baciri sawa no gathi uhite Ngai uguo tondu menya atiriri no ma uria waugire tukakomerage na mundu rume na waugire thabato ndugeke atia no tondu we wi mwena we urarua na watho uria nake ararua na uria inyuothe muri aria giki watho no muhote ndungimuhota tari kwa muhiano ona makiugaga LGBTQ ni njega ukomana na rumene ukuya muiritu we muiritu kwa muiritu mwaza ko tatire thina niki Ngai uria wagiritie uguo akiriwe wagiritie kuhanda mbembe na mboco mugunda umwe ani tuhandaga ni kwagiritie akigiritio mbembe na mboco ufatie kuhanda na tuhandaga irima rimwe ndio ufatie tondu anthas ino undurume akajuge undurume wa mbembe ndufatie guitikira mboco mboco yo next ege ni ndata miaka 5 ndingikura kindu ingikoma rurio ruikomio utari kindu mboco igitukanirwo ni ndu thara kemenya niyo ni mboco kana ni mbembe Ngai ni ndu aguitikirwo ni uru iragitu ekejuge urume ekendime huthire uguo ni uguo andu makanda urume wa mbembe ugitikire mboco ikoya ndu kana ni be mboco memene no ndiri female na ndi male riu female male ya mbembe iragitikira female ya mboco igatukanirwo ikaruo iku ego ikuraga wega ithie kwite no ireke ngwire ni ndakorire baba akiraramika na twagethaga ngunia 40 cia mbembe ike imwe nduguthetha ici uguo ndugure ndugethetha ici tari hure 40 tuone mbembe itari hure micogoro ngunia 40 oneka ni ukuona ndungiona na cia korwo hure na kaigua ati bururi no warumirwo riu tha ici uguo na bora ndauga gondu ndaiga gondu gire ege tukiri ege ngukiro uguo
Ega ndikunegena ngukire uguo. Ndio kana nyita. Yani bebe oi. Mboco cibatie kuhandwo haria. Na bebe haha. Yani mugunda wa bebe na mboco itigatukane. Ona uihandagwo raini ino ni bebe na ino ni mboco. Ni ndo cross pollination. Eh. Bebe ndibatie gupollinatwo ni kana gupollinate mboco. Ndio kanyita. Ataguo mburi. Ataguo ng'ondu. Itagiru ni kupollinate ng'ondu ingi. Ni thenge. Ndibatie na mburi. Ndikanyita. Producer witu ndonatuira moko. Riu ndiramenya ni atia. Taru bunda tuga muhiana no uri bunda. Taru bunda igiciara na ng'ombe. Kana kau uguo urakaiga mwena uriku. Kabu ng'ombe. Riu renda kuga ni igiciare kauga no gaciare. Ndionaga. Lafu kumira indo thata. Ndionaga haya ndumiru. Gwa ndikadimiru kaniku. Gwaciarirwo kana kana mburi ni mburi yaciara no ina kana kau kena uthi wa kiria wa kana wa mundu. Riu kau tugweta atia kau? Kambu. Mburi mundu. Kana ka mburi. Mburi mundu. Ndi kwaria kana bodo. Mburi mundu. Bodo. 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 Riu ni ukurigwo. Nona atiriri riu maundu macio mothe ni magirite riu mundu agukwira atiriri na tutihandaga we waira uguo ano niguo wikaga ukona na nima watho ni wathiri ugatiga kumuria ona ko ni ugathi na mbere na wihia waku mwena uyu na agathi na mbere na wihia wake mwena uri gukora biu. Ngai ni no atuteithirie na turumirire watho niguo tondu ni tuigirwo haha mbere itu na ngwiciria rucio kuma hindi ya wanjirie gutubundithia turorete riu miaka 2 channel ino itu ya Kitijijo turorete hakuhi o miaka 2 ugitubundithagia na hindi ciothe kuma hindi ya twambiriirie uhoro wa Jesu na Jesu no nigetha tumenye difference ya Jesu gaturume na Jesu injiri ngwiciria ni turutite na tukirikiriria hingo ciothe kuri maundu maria utwiraga ni watho na injiri turumirire mathani na uira gutiri kindu kingi wana tuhinyiriria ona twanacemania na mundu akanjira atiriri nikio rafinga Jesu ni njugire uira wake afuato karigwo ni thina uriku so ngwiciria tutingiura kana riu mundu angiura ni gwitete tondu ni utubundithitie no gatubundithia in a very deeper way na tondu na producer witu ni atwera guoko na iguru ndigwiciria ni twarikia biu uhoro wa kirikaniro nigetha tumenye iyo no githie guthoma ukamenya haha ndira apply atia haha ni ciugo ciari cia mundu tani ni twarorire tukiona uhoro wa Johana no ti Johana Paulu na tukiona andu amwe akiuga nini ndiroiga no ni tuaga tuka apply tukona tari Jesu wikite atia riu tugakiura o gukiura ha ni tukwenda tumenye miario ya mundu miario ya Jesu arathia kamahe horo akamahe na riri akamahe o na akamahe o no tungirora horo wigie Jesu na nabii andu othe maheagwo ajemu riu ni tukwenda kumenya maundu macio mothe na twitikie ati hindi no ingi tuguka tutinarikia topic ino mwiroreri witu tukumitigira o hau tu tondu wa mathaa maitu ndona ta mathira no hindi iyo ingi tugiuka ni tukurikiriria nigetha ona tumenye atiriri ni hari ciugo iria Ngai we mwene augire Ngai we mwene na ni hari ciugo iria Muriu Jesu augire na ni kuherwa ati ni kumenya Ngai umwe wa ma no ria rekirie wambe umenye Ngai utari wagweterwo handu Jesu ndigari twanyita wambe umenye u Ngai uria wa ma utari uragweterwo handu Jesu na riu no twakimenya muthenya wa muthi na twagithoma ati utanamba kwaria Jesu uhoro wa Jesu no utanamba kuingira thiini wa injiri wambe umenye watho umenye wega nigetha ndugakiure no ngimenya watho ona injiri ndingikuritũhĩra tondu ni ũhũthũ tu ni ũgũkorwo wauma harĩa ũguo ũkawingĩrĩte wega mũno mwiroreri wa Kitijijo Official tukwenda gucokeria ngatho ni guikarania hamwe na ithuĩ na tutanatiriha video ĩno nĩngwenda Ruco ugire andũ aya ũhoro nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkuonana Ngai atũhe ihinda rĩngĩ rĩa kuonana nigetha
na hihi uheane namba ciaku cia thimu kuri mahuragira mundu kana ukono na comments namba cianyu cia thimu ni iriku kuri amwe matahotaga guciruta thiini wa video mendaga gucinyita kana macinyitaga hindi iria uraciuga na kanua koguo ni ngwenda tuhe namba yaku nigetha aria makinyitaga mamenyite na nigetha na mundu ngenda gukuhurira kuri ciuria icio in a deeper way ni ukuhota kumucokeria tondu ithaa riri rimwe tugikoragwo haha ritingihota kuigana ugicokia ciuria icio ciothe. Yes, namba ya thimu ni 0705 0705 560 757 0705 560 757 na WhatsApp. Thengio muno bwana Rucio ni tondu wa gwitikira guka no gathika Ngai akuhe mahinda ma guka na ni tugikenete ni tondu wa gutubundithia maundu macio mothe thiuti ugitubundithagia mwiroreri wa Kijiji Official tutiri undu ngitukuongerera ona nie mwone ndiri undu ngiguongerera na ngwenda gukuririkania namba ciako no iria tuhuthiraga ungienda kwaraniria na ithui ungikienda gukihurira thimu ni tondu wa mawira namba no iria 0722278742 0722278742 nginya hindi ria Ngai arituhe ihinda ringi ria gucemania thayu wa Ngai ugi hamwe na ithui. Thayu.